munahama munaenda kwingi mubango-inĩ wa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ makĩria rĩu kũrĩ na riũa inene, arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mekinyĩtie mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Agitech Mũtithi nĩguo gũthoma ciĩgiĩ ũrĩmi na njĩra ya maĩ. Thank you so much. Kũringana na mũrũgamĩri wa mũgũnda ũyũ ndagĩtarĩ Peter Karanja, kĩmera-inĩ gĩkĩ mbura nĩ ĩcereirwo na arĩmi mĩgũnda-inĩ no gũtangĩka kuona irio iria marahandĩte ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ tũgeragia kũrora mathĩna marĩa kaingĩ na kaingĩ maranyita mũrĩmi kana marakora mũrĩmi, na ũndũ ũrĩa ũkorete ũgĩkora mũrĩmi kĩmera gĩkĩ mũno nĩ wagi wa mbura. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, mũrĩmi ekũhota atĩa gũthiĩ na mbere na ũrĩmi, na nĩkĩo tũthondekete gĩthomo gĩkĩ tũgeta andũ arĩa makoragwo na tekinoronjĩ ĩno ya renewable energy kana solar and renewable energy nĩguo moke matwĩre atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa rĩrĩa kwara na njĩra ya mũthemba. Karanja augĩte rĩu kũrĩ na njĩra njerũ na cia kĩrĩu cia kũhũra maĩ mĩgũnda-inĩ kuma njũĩ-inĩ kũhũthĩra hinya wa riũa. Na ũrabatara mbeca nini mũno. In fact kũrĩma ĩka 3 na ũrĩmi wa mũthemba ũyũ ũrabatara 80,000, 8,000 only. Ũgũre mbombo, ũgũre solar panels, na ũgũre mĩberethi, ũingĩre mũgũnda na ũhote kũrĩma ĩka 3 kũndũ gũtarĩ na kĩrĩma. Arĩmi makĩhinyĩrĩrio kwĩmbĩria njĩra ici nĩguo kũhota kuongerera magetha na kũhũrana na ng'aragu. Ta gũkũ Mwea nĩ tũkoretwo na changamoto nene mũno, arĩmi nĩ marĩmire nyanya, matwara thoko nĩ cingĩhire mũno, bei nĩ ĩgũire. Rĩu mũrĩmi akeyũria atĩrĩrĩ ngũrora nakũ, na nĩkĩo tũkĩte na solutions ici kana ũteithio ũyũ atĩ arĩmi ona no manyitane mega kundi mabange kana magũre kĩndũ gĩtagwo solar cooler, makaigaga nyanya ciao hau o magĩcaragia thoko nĩguo rĩrĩa thoko ĩrĩoneka nyanya ciao ikorwo irio njega, ikorwo itarĩ thũku. Nĩ mũbango ũrĩa ũhĩmbĩirio nĩ honge iria iheanaga ngombo kũrĩ arĩmi. Samuel Muthike kuma sako-inĩ ya Fortune akiuga marahũra njeki arĩmi na njĩra ya kũmagũrĩra macini ici nĩguo gũtherema ũrĩmi-inĩ wao. Mũrĩmi akabatarania kũrĩha mbeca cia rũni agetha mahinda maya araharĩrĩria mũgũnda na kĩ ndararĩha rũni, kĩrĩa ararĩha no ka interest karĩa kanini karaciara, magetha make agetha nĩrĩa akarĩha rũni rwake. Koguo kau gakahe mũrĩmi kĩhurũko gĩa gũtuĩka we agaconcentrate na ũrĩmi, agatuĩka mbeca iria ikabatarania cia rũni akarĩha rũni rweka atĩa ona agetha magetha. Koguo ĩyo nayo ĩgatuĩka nĩ ĩrasave mũrĩmi na ngarama ya ũrĩmi. Rĩtana rĩa arĩmi gũkorwo na wĩmenyereri harĩ ndawa iria marahũthĩra mĩgũnda-inĩ rĩgĩikio, kwĩna imwe cia ndawa ici irakorwo na ũgwati mũnene. Akorwo nĩ mbegũ iria twĩ nacio tũtangĩ adopt mbegũ cia hybrid iria igũciara. Akorwo nĩ ndawa tũtige kũhũthĩra nyingĩ nĩ ũndũ wa gũthũkia environment. Akorwo nĩ ho wa gũkũria mbegũ ta gũkũ Agitech seedlings, mũrĩmi atige gũitaga mbegũ ciake agoka agaita mbegũ ĩmenyereirwo. Nĩ tũkũreduce kĩndũ gĩtagwo cost of production kũrĩ mũrĩmi na tũcoke tuongerere baita tondũ tũkũreduce cost of production na tũkorwo twĩna quantity. Ũguo technology ya gũthiĩ na mbere Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Agitech Mũtithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.